Munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩeheretie nganja cia mbathi ĩrĩa akahuthĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Akĩaria na ceceni ya Radio Citizen, Ruto augĩte atĩ thutha wa gũtuo mũgeni kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa ateithĩrĩirie kũmba na thigino yake, atigĩtwo atarĩ na wĩki o tiga kũroria meciria make mwena ũngĩ. Wametangaza wazi kwamba hawataki wengine wetu katika chama ya Jubilee, basi itabidi tuwe na mpango mbadala. Rĩrĩ gũkoretwo na mũhuhu wa atĩ nĩarabanga kũrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, munini wa president, oigĩte atĩ ndarĩ na thĩna wa kũrutithania wĩra na mũndũ wĩna meciria ta make, no atĩtĩrithĩte atĩ mũguĩ wake aũthimĩrĩirie thingira-inĩ wa iregi. Kĩmera gĩa ũteti wa ngwatanĩro kĩronekana tarĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria, tondũ atongoria a ciama cia Wiper, KANU, ANC na Ford Kenya manyitanĩte gũthondeka ngwatanĩro mareta One Kenya Alliance, ĩrĩa marenderia a Kenya ta kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa mathĩna marĩa makoretwo macuhĩrĩire bũrũri ũyũ kwa ihinda iraya. This new alliance, One Kenya Alliance, which I believe is truly a sacred union, is taking shape. All leaders who will embrace the philosophy of bringing our country together, of exercising toxic politics, politics of abuse, merchandising politics, must come together and reclaim our country from the hands of profiteers and auctioneers. We stand here to tell Kenyans that if you thought there was no alternative, please start putting in your minds that there is an alternative of hope in this country. The march is unstoppable now. Jubilee is part of the One Kenya Alliance. One Kenya Alliance yũmbĩtwo nĩ atongoria atatũ arĩa ciama ciao ciarĩ ngwatanĩro-inĩ ya NASA mwaka-inĩ wa 2017, no maugĩte atĩ maumũkanĩtwo na kĩama kĩa ODM nĩ ũndũ wa mũtugo wakĩo wa kũigua ũterwo na kwahũraga atongoria na kũmarutũrũra iturwa-inĩ itiganĩte nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti. Wa ica ikuhĩ kũrutũrũrwo gĩturwa-inĩ gĩake nĩ seneta wa Kakamega ũrĩa ũratunyũkithirio gĩturwa kĩa mũnini wa mũhiũria wa Mũcharicha mwena-inĩ wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate kĩrĩa kĩhetwo seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Why should anybody be punished for being straight, fearless? That is why Wiper Democratic Movement stands shoulder to shoulder with our friends in ANC. It is important that we rally together as Kenyans so that going into the future, we can together work hand in hand collectively to deal with the challenges that we face. No kĩama kĩa ODM kiugĩte atĩ Akenya marĩkania na itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI gĩkahũgũkĩra mĩbango ya kwĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna oigĩte atĩ ũtongoria wa ODM ũgathondeka ngwatanĩro ya ũteti ĩrĩa ĩgathingithia gĩtama kĩa mwaka wa 2022 na atĩtĩrithĩtie atĩ ndarĩ na nganja ngwatanĩro ĩrĩa ODM ĩgathondeka nĩyo ĩkainũkia ũhotani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.